Arĩmi a itinga rĩa macani rĩa Mũnunga mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ na mwĩhoko wa kũheo ndeto njega cia ũrĩa thũgũrĩ wa macani mao ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Ũyũ nĩ mũcemanio wao wa mbere wa mwaka thutha wa mĩcemanio ya hau kabere gũkorwo ĩkĩrũgamio nĩ igoti nĩ ũndũ wa cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩ na hau kabere. Aya marĩ ma before nĩ matũhe time tũhote kũrutĩra mũkũria wa Mũnunga wĩra. Arĩmi mambĩrĩirie na kũheana mateta mao igũrũ rĩgiĩ thogora wa igũrũ wa bataraitha thengia itinga rĩa Mũnunga gũkorwo rĩrĩo rĩtongoretie harĩ wendia wa macani ya thoko-inĩ ya Mombatha. Management itũ rekegerie gũtũcereria bataraitha ya raithi tondũ ĩna goro mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakorwo tũtongoretie na so far macani maitũ nĩmo makoragwo marĩa mega mũno na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gwĩtĩĩra na gĩa gũtũma arĩmi aitũ matuĩke encouraged. No maya mothe macũngĩrĩirio nĩ mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi rĩu magĩcokeria thirikari ngatho. Njuge reforms citũ they are on course so far nĩ tũhotete kũrealize bei njega mũno thoko itũ, na kuona arĩmi nĩo makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na macira marĩa marĩ igoti-inĩ maroria arũgamĩrĩri arĩa mana hau kabere gũkorwo makĩeheria macira maya na kũria me thutha itũ nĩ tũmerĩte mamere mahote ku withdraw all the court cases nĩkĩo tũhote kũruta wĩra tũtarĩ na interference. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũnunga kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.